Gwatinda mũngũrũrio wa gũkinyanĩria wagĩrĩru na mawatho marĩa maigĩirwo ngari cia ũkui wa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Nyambarĩrari, obithaa NTSA na rũhonge rwa trafiki magĩkinyanĩria ũhũthĩri mwega barabara-inĩ. Mainly we have noted that apart from compliance and the issue with the tampering with governance, we also have an issue with the driver behavior. This operation is just to remind people that we need to be careful on the roads so that we can minimize the accidents. Leo tuko hapa ni kwa ajili ya kuangalia usalama barabarani, pia kuangalia kwamba magari ambayo yatatumika kwa barabara ni magari ambayo yako sawa. Yale magari mabofu ndio tunashika, tunaangalia na tuhakikishe ya kwamba abiria wote wanasafiri salama. Athii aingĩ magĩkora hatĩka-inĩ kuona ngari iria itarakinyanĩria ikĩro irakũrwo namba ciacio na matereba gwathwo gũcitwara ceceni-inĩ ya borithi nĩguo gũkinyũkĩrio makinya ma watho. Ngari ici no tũhoe rũhonge rwa usafiri, ngari ikamba gũtwarwo inspection nĩguo ĩtanathiĩ stage, nĩguo na ithuĩ andũ tũratũmĩra ngari ici tũtigakorwo tũgĩte mathaa maitũ barabara-inĩ tondũ ona ithuĩ tũrathiĩ wĩra. Kamĩnoga nĩ mĩingĩ no nĩ twacoka kũrũgamio barabara nĩ trafiki. Ndĩna kĩeha kĩnene mũgoria thirikari kaĩ mũtangĩtũiguĩre atha. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya barabara rũhonge-inĩ rwa traffic Sarah Koki augĩte mũngũrũrio ta ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanio barabara-inĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra matereba nĩ makinyanĩria mawatho na oho namba ya mĩtino barabara-inĩ nĩ yanyihanyiha. Pia tunawahimiza madereva ambao wanabeba abiria wasikunywe pombe. Kwa hii operation pia tunafanya operation ya usiku. Tunaangalia wale ambao wanakunywa pombe, lakini tunawashukuru wameendelea kupungua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyambarĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.